ora wandikitwo hau na githungu ati kuhithuritio bururi wa Kenya ni uri na itemi uranyita hari mbara ire rathi na mbere kuria Sudan. Page 2 na thiri tathoma wega. Ngathĩti ĩno ya The Daily Nation muthikiriria ni uhoro wĩgiĩ gĩkundi gĩtagwo RSF nĩ kĩageririe gũkorwo gĩkĩũmba thirikari ya kerĩ na thirikari ĩyo ĩrombagĩrwo gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. No ngathĩti ĩno ya The Daily Nation ĩkĩte ũtuĩria na ti ũtuĩria wa thikũ ĩmwe kana igĩrĩ ona kana kiumia, nĩ ũtuĩria wa mĩeri 6 kĩrũmanĩrĩrio ũrahithũririe ũrĩa thirikari ya Kenya matharaita marehagwo gũkũ bũrũri-inĩ witũ macokire gũtwarwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Sudan. Nĩ ũhoro ũronania thirikari ĩno ĩrĩ kuo ya gatano ya Kenya nĩ ĩkoretwo ĩkĩnyitanĩra na gĩkundi kĩu kĩregani kĩa Rapid Support Forces kĩu kĩretwo RSF, na niho President William Ruto gũkorwo marĩ na thiritũ nene na mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ wĩtagwo Mohamed Hamdan Dagalo na rĩtwa rĩa kũnanio etagwo Hemedti koronania ikinya rĩrĩ nĩ rĩracangĩra gũtwarwo kwa matharaita maya, na nĩ kũrerĩkana arĩa makoragwo magĩtongoria thirikari ya Sudan maabitha mbirarũ nĩo maretwo Khartoum Junta nĩ marakaire mũno nĩ thirikari ya Kenya hamwe na mathĩna marĩa matũhutĩtie gũkũ bũrũri-inĩ witũ. Nĩ ũhoro wĩgiĩ Sudan nĩ yarũgamirie kũgũra cai kana macani marĩa matugagwo kuma kũrĩ arĩmi gũkũ gwitũ na mũno nginyagia kũrĩa kĩrĩma-inĩ matũire kũrĩa gĩcukĩro-inĩ kĩa meri. Karatathi-inĩ gaka ka mbere ka ngathĩti ĩno ya The Daily Nation na kabica gatarĩ gathaka mũno gatharĩkĩro ĩrĩga gũtabanio kũrĩa kiwanja-inĩ gĩa port ya Sudan kana gĩcukĩro-inĩ kĩa meri nĩ itharĩko yatabanirio nĩ arũi acio a gĩkundi kĩa RSF. Rũgano rũrũ nĩ ũkũrũkora karatathi-inĩ ga kerĩ hamwe na karatathi ga gatatũ ka ngathĩti ĩno ya The Daily Nation. Twathiĩ karatathi-inĩ ga kerĩ ndakora mũgathe haha William Ruto ahũrĩtwo mbica marĩ na mũtongoria ũcio wa gĩkundi kĩa RSF, gĩkundi kĩu kĩregani ũcio ũretwo Dagalo Hemedti gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi thingira-inĩ wa iregi. Kũrerĩkana gũkoretwo kũrĩ na ikundi igĩrĩ cia maabitha mbirarũ kana maabitha aregani kũrĩa bũrũri-inĩ wa Sudan, na mũng'eng'ano wa ikundi ici igĩrĩ nĩ ũcũngĩrĩire wĩitangĩki mũnene wa thakame, andũ makiri maingĩ kana mamirioni magakorwo makĩagithio ũikaro, amwe no marathiĩ na mbere kũnyamarĩkĩra kũu bũrũri-inĩ ũcio wao wa Sudan. No mĩario yarĩtio nĩ mũtongoria wa bũrũri mũgathe William Ruto kũrĩ tarĩki 31 mweri-inĩ wa gatano hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro gũkũ thingira-inĩ wa iregi, hĩndĩ ĩrĩa akoretwo akĩnyita ũgeni President mũtumia wa kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Slovenia wĩtagwo Nataša Musak. Nĩ yonanirie ũhoro wĩgiĩ ũrĩa atĩ Kenya ĩkoretwo ĩkĩgeria kũrehe thayũ mabũrũri-inĩ marĩa tũrigainie kana gwĩka mediation, no na Kenya ĩkĩaragia ũũ. Nĩ kũrerĩkana kuma mwaka-inĩ wa 2023 bũrũri witũ wa Kenya harĩa wakoretwo ũtigĩtwo harĩ kũiguithania na kũrehe thayũ bũrũri-inĩ ũcio wa Sudan kũhetũkĩra kũrĩ ngwatanĩro yũĩkaine ta IGAD, Kenya nĩ ĩcokete na thutha. President ũgwĩtwo mũgathe Ruto nĩ acemanirie na General Abdel Fattah Burhani nĩwe mũtongoria wa mbirarũ cia bũrũri ũcio wa Sudan, na nĩwe ũkoretwo agĩtongoria kanjũ ya wathani bũrũri-inĩ ũcio kuma hĩndĩ ĩrĩa kwahagũrirwo thirikari bũrũri-inĩ ũcio wa Sudan. No ningĩ mwaka wa 2024 Januari akĩwagĩa gĩikaro na Hemedti kana ũcio wĩtagwo Dagalo, na nĩ kũrakĩrĩkana atĩ Ruto nĩ maronekana mena thiritũ njega na mũtongoria ũcio wa mbũtũ ndegani. Haha nĩho kũringana na ngathĩti ĩno ĩrauga atĩ kwĩ matharaita mamwe makoretwo ona mekĩrĩtwo rĩmbo moka gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi kana nĩ ma thirikari ya Kenya, no rĩu kũrerĩkana nĩ ta makoretwo makĩhũthĩka kũrũa mbara kũrĩa bũrũri-inĩ wa Sudan. Harĩ ona maũndũ kana ũtuĩria wĩkĩtwo nginyagia mamwe ma maũndũ marĩa mekĩrĩtwo kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria marĩa maronania thirikari ya Kenya moko mayo ti matheru harĩ ũhoro wĩgiĩ mbara ĩno, na no gũcikora cithiĩ karatathi-inĩ ga gatatũ ka ngathĩti ĩno ya The Daily Nation. Nĩ ũhoro tũgũthiĩ na mbere tũkĩmũrĩkaga ona gũtuĩka nayo thirikari ya Kenya nĩ ĩkanĩte ũhoro ũcio ĩkiuga ndĩrĩ na itemi harĩ mbara ya Sudan. Karatathi gaka Shesheni hakuhe nawe.